kaunti cia Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Nyeri, Nyandarua, Laikipia na nginya kaunti ya Naikuru. Tukomenyithie aria marahuranira muno makiria giturwa kia governor toru nio anene a kaunti ici na mama maundu maria megukuru makihuthika ni ateti kuha muingi wa kaunti ici kuma giturwa kia MCA kwabata nginya giturwa kia governor umuthi tukianjiriria na kaunti ya Nairobi. Tukianjiriria na kurora muingi kana oigi uria uri thiini wa kaunti ya Nairobi kuringana ruhonge rwa ndari. Muingi wa kaunti ya Nairobi ukinyite andu makiria ya milioni 4.3 tondu kuringana ruhonge rwa ndari mwaka wa 2019 uguo ni gukiuga ukinya ha tukinyite mwaka wa 2022 andu aya ni mongererekete koguo ni makiria ya uguo kuringana register ya IBC ya mwaka wa 2019 aria meyandikithie taikia akura mari andu milioni 2.25 no ningi thutha ucio ni kuririkana ni gukoretwo na matina meri ma aikia akura kwiyandikithia koguo kura icio nacio ni makiria ya milioni 2.2 thiini wa kaunti ya Nairobi iri iki kaunti no iri icigo cia ubunge 17 nimwe ya kaunti iria iri andu aingi muno no nimwe ya kaunti iria nini muno hari kaunti ciothe 47 na icigo icio cia ubunge 17 maya no maundu maria mari thiini kana ateti mekurongoreri makiuha muingi wa kaunti no ni egayagirwo mbeca iria nyingi muno hari kaunti ciothe 47 kigina kia muthia kaunti ya Nairobi yagairwo mugana wa ciringi bilioni 23 niki wa mbere kaunti ya Nairobi nikuo mucii munene uri mucii wa Nairobi nikuo maofici mothe ma thirikari maria mothe manene mari riri nirio kana kaunti ya Nairobi ni ekoragwo riri igiriro ria aria maroma mabũrũri-inĩ ma nanja makiingira gũkũ thiini wa bũrũri wa Kenya koguo ni kũrarongororio maundu megie uthaka uhoro wigie barabara muhatikano wa ngari gatagati maundu mangi matiganite na gũkũ ino niyo kaunti iria andu aria aingi muno maikaraga kuria kana mucii munene kiria tugaga urbanization andu makiuma icagi-inĩ magiuka matauni-inĩ kaunti ya Nairobi ni nyitiriire gicunji kinene muno kia muingi makiria uguo kaunti ya Nairobi tutingiwa kaunti ya Nairobi ikaragwo ni nduriri imwe kana igiri kana ithatu nduriri ciothe thiini wa bũrũri wa Kenya gutire ruriri ona rumwe rutaikaraga thiini wa kaunti ino ya Nairobi niyo kaunti ya mbere gukorwo iri rungu rwa thirikari nene uhoro uyu wahanikire na njira itari atia ndikuririkana thutha wa gatiba kuhitukio mwaka wa 2010 mutatara wa kaunti kana thirikari cia matũra wanjiririe kuruta wira na thirikari ya Jubilee mwaka wa 2013 no ningi thutha ucio mwaka wa 2020 uria wari governor wa hindi yo Mike Mbuvi Sonko ni andikaniire kirore na thirikari nene national government agitikira kuheana mamwe ma mawira maria mari rungu rwa kaunti kuri thirikari nene niyo yari kaunti ya mbere gukorwo igicoka rungu rwa thirikari nene gatiba ni yathiririe ati kungikorwo na mathina kana moritu maragumira kaunti oro yothe mahinya mamwe no macokio rungu rwa thirikari nene na mweri wa keri mwaka wa 2020 Sonko kuria thingire-ini wa iregi anengeranie mahinya ta maugima wa mwiri uthii wa barabara uhoro wigi mibango mahinya macio kana mawira macio kimanengera rungu rwa thirikari nene nayo President Uhuru Kenyatta akiamura hau ni ho ruhonge rwa NMS rungu rwa Major General Mohammed Badi rwajiririe kuruta wira na rukiheo mieri 24 kana mwaka umwe rukoro rukiruta wira rungu rwa thirikari ni ukuririkana thutha ucio ningi mweri-ini wa Dithemba mwaka ucio wa 2020 uri wari governor hindi yo Mike Mbuvi Sonko ningi ni ahagurirwo akiamba akihagurwo ni bunge ya kaunti ino ya Nairobi agicoka ningi akihagurwo ni bunge ya Senate thutha ucio agitwara cira igoti-ini agithi igoti-ini inene cira giikio nja agithi igoti-ini ria gucokia macira riko cira giikio nja agithi igoti-ini itugiru cira ugiikio nja koguo ni arikire mutatara wothe wa kuria guothe angiathire na nikio commission ya IBC iramuimire mweke wa kuhuranira gituro kia governor kuria kaunti-ini ya Mombasa tondu mieke yake ya guthi igoti-ini agicokia cira ucio riko ni rari mikinyu muthia na gutuika ugite ni gucoka igoti-ini iguru ria ndeto iyo mucio wa Nairobi kana kaunti ino ya Nairobi
ona ti muciĩ nĩ kaunti ĩno ya Nairobi nĩyo muciĩ wa wabici nene cia ngwatanĩro ngwatanĩro ya mabũrũri nĩyo UN thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa. Makiria ya wabici cia UN ningĩ rũhonge rũrĩa rũrĩ rungu rwa UN rwa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie rũĩkaine ta UNEP, wabici ciao nene irio gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Koguo nĩ ũrona unene kana ũritũ wa kaunti ĩno ya Nairobi, na maya no mamwe ma maũndũ marĩa matũmaga kaunti ĩno ĩgaĩrwo mbeca nyingĩ torĩa twatarĩria. Tũrore mathĩna kana tũkĩmĩto marĩa mũingĩ wa kaunti ya Nairobi ũhĩtũkagĩra, na nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mekũhũthĩka nĩ ateti arĩa tũgũtarĩria kahinda gatarĩ haraya arĩa marethana na gĩturwa gĩa president wa kaunti tũmwĩtaga governor. Mamwe ma moritũ maya nĩ ũhagũku wa ũgitĩri thĩinĩ wa icigo itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Nĩ gũkoretwo na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri, mũhatĩkano ũyũ wa ngari nĩ ũkoretwo ũrĩ thĩna mũnene mũno, na nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maratũmire barabara ya expressway ya ũraihu wa kilomita 47 yakwo ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihia mũhatĩkano ũyũ wa ngari. Mũhatĩkano ũyũ wa ngari thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, bũrũri ũragwo nĩ mũigana wa ciringi bilioni 100 iria ciũraga mũhatĩkano-inĩ wa barabara. Ũguo nĩ ũkoretwo ũrĩ thĩna mũnene, na kaunti ya Nairobi nĩ atongoretie harĩ mĩhatĩkano ĩrĩa mĩũru mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ nĩ wagi na ngucanio gatagatĩ ka gavana wa kaunti ya Nairobi na gavana wa kaunti ya Murang'a igũrũ rĩgiĩ na ngucanio gatagatĩ ka gavana wa kaunti ya Nairobi na gavana wa kaunti ya Murang'a igũrũ rĩgiĩ maĩ kuma kaunti ya Murang'a magĩũka kaunti-inĩ ya Nairobi. Gavana Mwangi wa Iria akiuga maĩ marĩa mahũthĩkaga thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, Murang'a nĩ yagĩrĩire kũgunĩka kana gũteithĩka na mbeca igũrũ rĩa maĩ macio, tondũ Nairobi na gĩcunjĩ kĩnene yamũkagĩra maĩ kuma kaunti ĩyo ya Murang'a. Ningĩ thĩna ũrĩa ũngĩ mũnene ũrĩ kuo nĩ kwaga gwa gũte gĩko kĩrĩa gĩateo mataũni-inĩ icigo-inĩ ici ciothe twatarĩria cia ũmbunge na nginya mũciĩ wa Nairobi thĩinĩ rĩmwe nĩ gũkoragwo na gĩko mũno. Koguo gũtikoretwo na mĩtaratara mĩega ya gũte gĩko gĩkĩ kana gũtigĩrĩra gĩko gĩkĩ nĩ gĩateo. No mamwe ma moritũ marĩa mũingĩ wa kaunti-inĩ ya Nairobi ũkoretwo ũkĩhĩtũkĩra. Ningĩ thĩna ũcio ũngĩ kana moritũ marĩa mangĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ endia a mĩarĩro, makiuga rĩmwe matikoretwo makĩheo gwa kũhũrĩra thũgũrĩ yao nĩ thirikari ya kaunti, andũ a nduthi onao magakorwo magĩteta. Thĩna ũcio ũngĩ ningĩ nĩ barabara thũku matũra-inĩ mamwe kana icigo-inĩ imwe cia ũmbunge. Maya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa ateti arĩa othe maretha iturwa thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, kuma MCA gũthiĩ senator, mũmbunge, arĩa maretha gĩturwa kĩa mũmbunge wa kaunti-inĩ ya Nairobi, maya nĩmo maũndũ marĩa megũthiĩ makĩgwetaga magĩthiĩ na mbere na kũhũra kana kuha mũingĩ wa kaunti ĩno ya Nairobi. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũnyihu wa nyũmba. Kaunti ya Nairobi ĩna andũ makĩria ya milioni 4.3. Andũ aya rĩrĩa gwatuka othe no nginya marare kũndũ kana methe kũndũ gwa gũkoma, na kaunti ya Nairobi ririkana nĩtwatarĩria ti kaunti nene ũguo mũno, na tondũ andũ aya mararuta mawĩra gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, maobici-inĩ ma thirikari, maobici ma kambuni kĩũmbe, matereba, makanga na andũ arĩa othe marĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno, nĩ gũkoretwo na thĩna wa wagi wa nyũmba. Ningĩ ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri nĩyo UN yugĩte o ũrĩa mabũrũri marathiĩ na mbere na gũkũra noguo andũ aingĩ megũkorwo makiuma icagi-inĩ moke thĩinĩ wa mĩciĩ mĩnene kana mataũni matiganĩte. Koguo ti thĩna ũgũthira, nĩ thĩna ũgũthiĩ na mbere na kuongerereka. Ũguo ningĩ ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩ ateti megũkorwo makĩgweta makiuha mũingĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũkĩa matũra-inĩ marĩa matakũrĩte. Maya nĩmo matũra marĩa metagwo slums. Nĩ ũkoretwo ũrĩ thĩna mũnene mũno. Kaunti ya Nairobi nĩ erĩ matũra maya kana slum ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa. Haya, maya nĩmo mamwe ma mathĩna marĩa mũingĩ ũgũkorwo ũkĩgweterwo mũno makĩria nĩ arĩa maretha gĩturwa kĩa gavana. Nĩkĩo gĩturwa kĩrĩa kĩna hinya mũno thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nairobi. Rĩenda rĩu tũgũcorere mbica kana tũgũtarĩrie amwe andũ arĩa marethana na gĩturwa gĩkĩ kĩa gavana thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Agĩkorwo ikaraga kaunti-inĩ ya Nairobi, ndiũĩ
no gaikiria kura gatagati ka atongoria aya. Johnson Sakaja aretha giturwa giki na tigiti wa kiama kia UDA muthenya wa muthi ni ahitukirio ni commission ya ithurano na mihakanio IEBC gukorwo akihuranira giturwa giki. Uciogene arahuranira na kiama kia UDA kiria kiri rungu rwa mwaho wa Kenya Kwanza. Uciogene mundu gwitwo Polycarp Igathe na kiama kia Jubilee kana rungu rwa kiama kia Jubilee rungu rwa mwaho wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Na maamuthia ni mwonjoria oekeneta Agnes Kagure na kiarahuranira ari muteti kiube. Hau kabere ni ugete kuhuranira giturwa giki na tigiti wa kiama kia Jubilee no ninge agicoka kuga atie kuhuranira giturwa giki ari muteti kiube. Macio nĩ maũndũ marĩa mahutĩtie kaunti-inĩ ya Nairobi. Aya nĩ andũ arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhuranĩra gĩturwa kĩa gavana thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nairobi. Hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mweri wa kanana nĩ tũgakĩmenya no ũgakorwo arĩ mũtongoria wa kaunti ĩno ya Nairobi. Koguo ũmũthĩ twanjĩrĩria na kaunti ya Nairobi. Kiumia kĩrorete tũgũthiĩ thĩinĩ wa kaunti ĩngĩ ĩrĩa ĩrĩ gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na mbere na kunyitana ithuĩ nĩgetha tũkũmenyithie nĩ kaunti ĩrĩkũ tũgakorwo tũkĩrongororia kiumia tũrorete, na tũreka ũũ nĩgetha tũkũmenyithie mamwe ma maũndũ marĩa onawe ona kambĩini igĩthiĩ na mbere na gũtabanio nĩ maũndũ marĩkũ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũũria mũingĩ nĩgetha makũhingĩrie maũndũ macio. Haya, tũrĩkĩrĩrie na ndũmĩrĩri cigano na haha. Mũndũ gwĩtwo Kamau wa Mahinda arauga atũrera kuma Mau Narok na arauga ona korwo ithuĩ tũtikaraga thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi rĩrĩa twathiĩ gũcera kuo thĩna wa maĩ ũkoragwo ũrĩ mũru ũũ atĩ ona rĩrĩa wacera wetia maĩ ma kũnyua no ũthire gwetherwo tondũ marĩa manini marĩ kuo nĩ mahũthĩkĩte nĩ arĩa maikaraga kũrĩa ũgũcerete. Thĩna wa maĩ ni ukoretwo uri munene. Haya, Masha wa Ngoigwo kuma Thika arauga mũhatĩkano wa ngari thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi nĩguo thĩna ũrĩa niĩ nyonaga wĩna thĩna mũno tondũ umaga kũrĩa umire na ndagĩka nini wathiĩ kũingĩra kaunti ya Nairobi ũkanina ithaa ũngĩkaingĩra Nairobi thĩinĩ. Aya, mũndũ gwĩtwo Masha Mwangi wa Gĩthabai arauga atũrera kuma mwena wa Gĩthabai. Bobo Kimani arauga ũndũ ũrĩa ũngĩ wagĩrĩire gũtangĩkĩrwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri mũru wa mbeca nĩ gũkorwo na mĩbango mĩega. Arauga handũ ha kũhandaga mahũa na indo ingĩ itarateithia mũingĩ nĩ gũthondekwo barabara makĩria nĩgetha ngari itige kũhatĩkana, ũndũ ũrĩa nginya ũgũteithĩrĩria harĩ gũtheria rĩera. Philip Kama kuma mwena wa Zimmerman na kĩarauga wekĩrĩa ngĩenda nĩ gũthondekwo thitĩnji thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi thĩinĩ nĩgetha gũtige gũkorwo na mũhatĩkano mũno makĩria wa matatũ. Haya, ũcio ũngĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Magi Gĩthĩnji kuma mwena wa Kikuyu na kĩarauga niĩ kĩrĩa ingĩenda gĩkorwo gĩkĩrũmbũiyo thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nairobi rĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩkuhĩrĩirie nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri. Ũingĩraga taũni ya Nairobi thĩinĩ ũkũnyitĩte thimũ na guoko ũkamĩikia mondo tondũ no ĩguthwo ndagĩka oro yothe. Joy Chege, Phoebe Bogo, ngatho cia mwanya ndona ndũmĩrĩri cianyu. Haya, mũndũ gwĩtwo Kameri kuma kũrĩa mwena wa Konyo. Haya, mũndũ gwĩtwo Nagi arĩ hamwe na Anita na Toto AJ na kĩarauga aroria kwĩ hĩndĩ kamera ciagathĩkĩtwo gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi igĩkĩrwo nĩ kambuni ĩmwe ya ũkinyanĩria ĩrĩa itekũgweta rĩtwa haha. Aroria mũtaratara ũcio gwathire atĩa na nĩ ũngĩateithĩrĩirie na gĩkĩro kĩnene gũkorwo kĩgacĩrithia ũgitĩri. Haya, Archdeacon Cleofa nake arauga arĩ mwena wa Kamuru na kĩarauga ũhoro wĩgiĩ mũhatĩkano wa ngari nĩ ũrorwo no tũkĩrĩ na mwĩhoko reri iria ikoretwo igĩakwo na barabara cia bypass nĩ igũkorwo igĩteithĩrĩria kũnyihia mũhatĩkano ũyũ. Haya, mũndũ gwĩtwo Mwangi Kaflora thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha arauga acera kaunti-inĩ ya Nairobi kĩrĩ na mwĩhoko nĩ gwakorwo na mogarũrũku. Tũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro na nginya thĩinĩ wa taũkĩrwo. Ũgĩe na ũtukũ mwega
Muchoki Shegeni wetu manake ali mumemerekia wito na rũthiomi rwa taũni na njĩra ciĩko nyina nĩ njĩtagwo Muriuki wa Muchoki gĩa na ũtukũ mwega rũciũ nĩ mũthenya wa ndurumeni. Ndahoya muhera ndaguthaitha teithia mũriũ wakwa rĩu ndekerana ndauga ndigũgũteithia hena ũndũ ũmwe ũrandigithia nĩkĩ mũirĩtu angĩkorwo areka njatha ici na mĩgathĩ ta wĩrore wĩna nginya nguo ya ũhiki ũgũtinda ũtoigĩte gũkũ githĩ ndugire wetereire ũreherwo ũira tũgweterera nginya thaa cigana ithuĩ tũrĩ anogu ndakũhe ithaa rĩmwe tu. Walk into your favorite Naivas Kiloko and find the cleanest discounts of up to 20, 30, 50% on the latest home appliances, electronics and electricals for your home or office. Marua ma Paulo ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7 nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa rĩ nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo naguo rutani ũrĩa wa wĩtĩkio rĩ nĩ ndũire ndĩũmenyereire ngũnyĩte ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ Bernard wa Nyoike Gĩco nĩ mũriũ watigaire Gĩco wa Werũ na Penina Mũkami nĩ mũthuri wa Veronica wa Njirũ wa Nyoike nĩ ithe wa Sister Ruse Mũkami wa Mary Immaculate Convent Nyĩrĩ ngĩna wa Kaba Gĩco Gakonyo mũtigaire Ng'endo wa Werũ wa Njikũ Gatheca wa Gakowe na Njeri Gĩthuthu wa Kĩbicoi aciaranĩirwo na Gathoni na atigaire Ngĩna Njeri Mwangi na Wangũi nĩ mũrũ wa ithe na Njobi Gĩco na atigaire Kĩhũithia Mwangi kana Manu Mbũrũ Ngĩna wa Njikũ wa Rũgũrũ Nyambura na Njoki andũ maracemania gwake mũciĩ Ngindoria mũthenya kũharĩria mathiko mwĩrĩ ũkotwo Kiambu Hospital mochari wa kana mweri 9 ũyũ wa 6 igongona rĩa mitha rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Jude Catholic Ngindoria 4 mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Ngindoria mbarĩ ya Igiko Mũthai mwarimũ Bernard wa Nyoike Gĩco koma thayũ.